Thikũ imwe kuma mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju kwandikira jaji munene David Maraga irua akiuga niwe kihumo kia mathina maria magomeire igoti ũndũmwe na kuhekanya ngwatanĩro ya NASA utua ruhonge rwa igoti gitumiro riu ateti kuma mũng'ethanĩro nĩmeyumĩrĩtie gutetera Maraga. Mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ John Mbadi akiuga mwandiki munene wa Jubilee Raphael Tuju arahuthirwo nĩ thirikari kuhotomia wiyathi wa igoti makiria rĩrĩa matua mamwe mathiĩ mũgarũ na wendi wa Jubilee. These attacks and threats are occurring as part of the political dispute prevailing in the country and are aimed at making the judiciary cower before the government. Judges and magistrates are therefore being used as collateral damage in political disputes. They are being turned into scapegoats for Jubilee's legitimacy deficit and failures. The attacks are extremely unfair, since the judges and magistrates being attacked cannot respond through rallies and the same way us or we politicians do. Mbadi agithie na mbere kuuga NASA nĩtaũkĩtwo kĩrĩa ndumiriri ya Tuju ĩrongoreirie akiuga aramũkĩra mwerekera kuma kuri President Kenyatta ũrĩa ugĩte muoroto wake nĩ kũhamũrithia jaji munene David Maraga ũndũ ũrĩa ugĩte NASA ndĩkũhinga ritho o nginya matigĩrĩre ndũnahanĩka. All indications are that Jubilee administration is enhancing the law of the jungle. As a coalition, we will not stand aside and watch this pattern happen. And as we said last time, that I think it should come out clearly. As we challenge Uhuru Kenyatta to come out and defend the judiciary and the rule of law today, we want to continue asking that if the intention of Jubilee is to bury the Constitution and disregard the rule of law, it should be announced to the whole world to know, so that we also engage in the same. No na mbere ya riũa rĩthũĩte ambunge a kiama kia Jubilee arĩa nĩ mũmbunge wa Kiaro Ndĩndĩ Nyoro na mũrũnawe mũmbunge mwamũre David Maraga nĩmagĩire kĩene miario ya Mbadi makiuga mogarũrũku no nginyagia matabanio honge-ini ciothe ũtekũmakania no wĩna ũge mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Magoti maitũ nĩ marabatara kũrorwo na mamũrĩkwo wega na matikũmũrĩkwo na njĩra ya gũthũkio. Kaingĩ kĩndũ kĩrĩ gũkũra mũno kana andũ maheo wĩyathi mũno nĩ mathiaga makawananga, na niĩ ndĩrona magoti ma Kenya harĩa makinyĩte nĩ makinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩu. Ningĩ kũrĩ ihonge ithatũ cia thirikari. Kũrĩ kĩhonge gĩa gũthondeka mawatho nĩkĩo niĩ ngoragwo gĩtagwo mbunge. Kũrĩ kĩhonge kĩngĩ gĩtagwo kĩa executive gĩtongoretio nĩ munene wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, na kũrĩ kĩhonge kĩngĩ gĩa thirikari gĩtagwo kĩa judiciary. Gũtirĩ kĩhonge gĩa Kenya kĩngĩruta wĩra gĩtakũhũthĩra gĩkĩ kĩngĩ na gĩtagũbatara kĩu kĩngĩ. Na ningĩ gũtirĩ kĩhonge kĩngĩruta wĩra atĩ wĩra wa kĩhonge kĩu nĩ gũkararia uge wothe uma mwena ũyũ magoka makaukararia. Turonire nginya tamu ya mbere ya Uhuru wa Kenyatta ageria kũrũa na ungumania, atwara mĩitũ magoti-inĩ makarekererio no magoti macio. Huwezi kuwa na judiciary ambao mtu ana commit treason anapatiwa bail ya 50,000. Mtu anaiba kuku ama hata mayai anapatiwa bail ya shilingi 200,000. Hapana, hatuwezi kuwa na inji kama hiyo. Thĩinĩ wa irũa rĩa Tuju kũrĩ jaji munene nĩ orotete jaji Maraga nĩ ũndũ wa gũtumĩria ikinya rĩa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kwaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 10 tarĩki 26 ona thengia wa igoti nene gwathana gĩthurano gĩcokerwo anyiti itemi othe makuruhanĩtio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.